Kũrũmĩrĩra mogarũrũku marĩa matabanĩtio mbunge-inĩ ya bũrũri ma gũcenjia aikarĩri itĩ ya kamĩtĩ itiganĩte mbunge-inĩ. Ndeto ĩno nĩ yũkĩrĩirwo nĩ atongoria amwe arĩa maugĩte ĩno nĩ njĩra ya gũtirika aikari a kĩrĩma kuona aingĩ ao nĩo macemanĩtie na ithanwa rĩrĩ. Ũhoro wa committee nĩ ũhoro wa kĩeha mũno, na nĩ ũhoro wa kĩeha nĩ tondũ andũ a kĩrĩma no mararutirwo. Tũtinona andũ a mĩena ĩngĩ makĩrutwo. Ta rĩu gĩtĩ gĩakwa ndĩrarĩ chair wa regional integration kĩratuĩkire kĩheo Irene Mayaka. Irene Mayaka nĩ nominated member ona nĩ mũmbunge wa time ya mbere. Maugĩte matiehereirio iturwa ici nĩ ũndũ wao kwaga kũruta wĩra, ĩndĩ nĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkũ makĩmenereria mũtongoria wa Ingĩ Kimani Ichung'wa nĩ kĩrĩa maugĩte ndanarũgama nao ta atongoria a kuma mĩena ĩngĩ ya bũrũri. Na nĩ tũrakiugaga korwo akĩrĩma makĩeherio magĩcokio o akĩrĩma no tuone ĩ fair, tondũ no tũkiuge nĩ gũcenjia twacenjia kamĩtĩ gatagatĩ wa tamu, no rĩu iracenjagio ciothe ikarorio rũgũrũ. Na ta rĩu kũrĩa gwitũ kwĩna mũmbunge ndĩronire kamĩtĩ ya cai na no athurĩte Gachagua akamũikia nja, rĩu ngakĩrigwo ona no ĩyo ndarakĩrĩhwo na ithuĩ tũrakĩpanĩcwo nĩ tondũ nĩ tũkĩrũgamĩte na Gachagua. Watu wa Mount Kenya region ambao wanamuunga mkono Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye alikuwa makamu wa rais, hao ndio wamefurushwa, lakini wale bado wanaunga serikali mkono bado wako ndani. Ona gũkĩrĩ ũguo, arĩa manyitaga mbaru President William Ruto makiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩbatiĩ gũtacũkio kuona aingĩ a arĩa macuhũrĩtwo ũtongoria-inĩ wa mbunge nĩ arĩa mahũraga thirikari na hatirĩ bata wa kũigwo iturwa-inĩ ici matekũnyita mbaru thirikari. Wouldn't I be stupid to expect that when I give you the opportunity to chair a certain committee and help legislate, that you will do the opposite? You'll try and find ways of making sure that that law doesn't see the light of the day. So we are just giving people an opportunity to live within the political realities and the choices that they've made. Andũ acio mareheririo itĩ-inĩ ona acio maumĩte gwitũ rĩ, wĩra wao ũrĩa matindĩte tũkĩmonaga nĩ kũhũra thirikari. Na obviously angĩkorwo thirikari nĩ ĩrenda business yayo ĩgacĩre thĩinĩ wa mbunge rĩ, it goes without saying no ndĩngĩkũiga hau ũrĩ gĩtĩ-inĩ. Mongereire atĩ ambunge aya nĩ gũkunyanĩra marakunyanĩra mũikari wa kĩrĩma na gũtũma ndakamũkĩre motungata na njĩra yagĩrĩire kuma kũrĩ thirikari. Andũ acio na atongoria acio a gwitũ makoretwo magĩka ũguo mamenye nĩ rũrĩrĩ rwitũ mara set up against bũrũri ũyũ ũngĩ wothe, na nĩ mũĩ tũtirĩ handũ tũngĩtwara twĩ rũrĩrĩ rũmwe na tũngĩkorwo tũrĩ anene atĩa. Na kuona rĩu kũrĩ na ngwatanĩro ya kũrutithania wĩra gatagatĩ ka Raila Odinga na President Ruto, amwe makiuga iturwa ici ciratunyũkithirio arĩa maracikarĩire nĩguo gũtuga mwena wa ũregani. Nĩ mathabu areka ma gũgathurwo rĩngĩ na gĩthurano gĩa 2027. Ũhoro ũngĩ wĩ haha gatagatĩ-inĩ ndarĩ na wĩra wakuo, maitho make marorete harĩa 2027, na nĩkĩo arageria kũrora akona angĩkorwo ona nĩkĩo itĩ akũheana mbunge, arageria gũciheana na njĩra ĩrĩa ĩramuonithia kana no one kura kana agerie gũkenereria andũ a icigo iria ingĩ. Rĩu atongoria aya makiuga matigĩtwo marĩ amemba a kamĩtĩ iria citarĩ na ũritũ mũnene mbunge-inĩ. Gĩitũ mekĩrĩtwo cia cai wa Mũcomba na arĩa angĩ library kamĩtĩ itarĩ na kũrĩa irĩ, no ona ithuĩ niĩ na Ndindi nĩ tũratigirio kamĩtĩ citũ twĩ members tũtarĩ chair. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci.